Mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya nariũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ aigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩra ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ nariũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ nariũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩroke ũkenagĩria ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ tũthiĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa matua marĩa twanatua twĩre Mwathani atũiguĩre tha nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro wĩre Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa matua marĩa twanatua mangĩ manatũma Ngai acambio mangĩ manatũma Ngai amenwo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai njiguĩra tha na ũndirikane nĩ tondũ wa matua marĩa ndanatua Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mũthamaki ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa uge waku na kiugo gĩaku mũthamaki baba kiugo gĩaku ũraiga kĩigana tawe mũthamaki ona ningĩ ndũngĩtuĩrĩka na ndũngĩrigĩrĩka mũthamaki athuri aya na atumia a mũthamaki twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega mũthamaki nĩ wega Ngai Ngai wakwa na Mwathani wakwa kũngĩ nĩ twanatua matua baba mangĩ makaga gũtwarana na wendi waku Ngai no nĩ ihinda rĩega mũthuri na mũtumia mwanake na mũirĩtu nĩ tondũ wa matua marĩa wanatua mangĩ manatũma Ngai witũ acambio mangĩ manatũma Ngai witũ amenwo nĩ ihinda rĩa kwera kwĩra Mwathani nĩ ngũigua mũgambo waku nĩ tondũ rĩrĩa waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro na nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũmũtungatĩre ta ũrĩa wamũtungatagĩra mbere nĩ wega Mwathani nĩ wega Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũkirĩte ki mũthamaki tũkiuga nĩ wega baba tũkĩhera mehia na mahĩtia mũthamaki magũkararia makũrema makwaga gũkũigua Ngai Ngai wakwa na Mwathani wakwa twanenda gũthikĩrĩria kũrĩ andũ twanenda gũthikĩrĩria kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twetĩkĩra kũigua mũgambo waku baba nĩ tondũ arĩa maiguaga mũgambo waku Ngai nĩ mahingagia wendi waku Jesũ Ngai wakwa na Mwathani wakwa twanagera moritũ-inĩ maingĩ nĩ tondũ wa matua marĩa twatuire tũrĩ athuri mũthamaki tũkagera moritũ-inĩ maingĩ baba tũrĩ atumia tũkagera moritũ-inĩ maingĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka kũhera Ngai tũkĩenda kũigua ũrĩa mũgambo waku ũraiga na nĩgetha tũhote gũtwarana nawe Ngai na tũhote gũtwarana na wendi waku baba watwĩra gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ thogora mũthamaki wanatwĩrĩra maũndũ maingĩ mũthamaki no ngoro citũ cianaga gũkirĩrĩria twahoya gũkirĩrĩria ngoro-inĩ citũ na nĩgetha tũhote gũtwarana nawe Ngai twaiga nĩ wega Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrambarara nĩ twagũtĩa mũno makĩria baba tũkĩenda kũigua mũgambo waku Ngai tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ũratwĩrie kiugo kĩmwe Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo gweta kiugo kĩmwe baba na mĩtũrĩre itũ ndĩkwagĩra wagweta kiugo kĩmwe Ngai ona bũrũri witũ nĩ ũkũhona nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mũno makĩria ihinda Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki tũturĩtie ndu cia mwĩrĩ na cia ngoro tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Twanagerio ũtungata-inĩ waku rua mũthamaki nĩ tondũ wa kwaga kũigua mũgambo waku. Twanagereria ndungata ciaku rua-inĩ nĩ tondũ wa ũremi na gũkararia. No mũthenya wa mũthĩ Ngai tũnyihĩte ki mbere yaku tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Baba. Ndũgatũtuĩre wĩihĩirwo nĩ marakara, ndũgatũrũithie na marakara mũthamaki nĩ tondũ wa matua marĩa twanatua Jesu. No nĩ twahera kĩroko kĩa ũmũthĩ na tondũ ũratwĩra twahera mũthamaki rĩ nĩ ũgũtuohera. Warahũre maũndũ marĩa mũthamaki makomete, maũndũ marĩa twanatũma makome Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarahũrĩra nĩ tondũ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Ngai, ma kwaga kwehũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ma kwaga kũgĩa na ngai ingĩ cia kwambararia ona cia gũtĩithia. Twaigua mũgambo waku Ngai tũtikũmia ngoro. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Nĩtwagũtia twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Ngai wa arĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũhingĩrwo ihoya rĩu nĩ ndungata Ngai Chairman. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku Mũrungu ũrĩ tha. Jehova Ngai rũcinĩ rwega nĩ rĩtwa rĩaku tũrambararia Mwathani. Jehova Ngai nĩ rĩtwa rĩaku Jehova Ngai tũrakumia tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. We Ngai witũ, Ngai ũtũũraga muoyo Jehova, o we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga ũrĩ kũu gwaku gũtheru makĩria. Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa ũroiga ũgocwo nĩ ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo Mwathani. Rũcinĩ rwega Ngai nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo Ngai witũ, na nĩgetha Ngai witũ tũkũgoce na tũkwambararie Mwathani. Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Twĩtiganĩirie ta kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ Mwathani. Ngai wakwa tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia Mwathani. Rũcinĩ rwega Ngai nĩ tũroiga nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ rwega nĩ tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rũcinĩ rwega tũroiga gũtirĩ hinya ta ũcio waku. Ngai witũ na Mwathani witũ, twĩtiganĩirie na kũrĩ we Ngai, tũkĩiga mbere ya athuri na atumia Mwathani, anake na airĩtu na ciana nini. Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũromagitĩra, ũromeka wega Ngai witũ. Jehova Ngai ũromarũĩrĩra Mwathani. Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na ndũmĩrĩri yaku Ngai. Watwĩra Ngai atĩ matua marĩa tũrĩtuaga Mwathani, Jehova Ngai reke tũtuage matua mega na marũmu Mwathani. Rũcinĩ rwega tũtuĩte matua ma gũkũrũmĩrĩra, rũcinĩ rwega tũtuĩte matua ma gũkwambararia, rũcinĩ rwega tũtuĩte matua ma gũgũthathaiya, rũcinĩ rwega tũtuĩte matua ma gũkwambararia. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũririkane Ngai, ũkĩririkana ndungata ciaku Jehova Ngai, tũririkane, ũkĩririkana arĩa marĩ aku Mwathani. Jehova Ngai tũririkane, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtithiĩte na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire Mwathani, tũtiikarĩte na njĩra iria ciagĩrĩire. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũtithiĩte na njĩra iria igũkenagia Ngai. Twĩ ta bũrũri tũtiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mũrungu ũrĩ tha, nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo Ngai witũ. Jehova Ngai tuohere, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Gĩtũmi arĩa wĩ nao Ngai matirĩ mahotwo Mwathani, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Jehova Ngai twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ Ngai. Jehova ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra Jehova gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũtwarana na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai twarana na ithuĩ, mawĩra-inĩ maitũ Mwathani twarana na ithuĩ, awa mũthingu na mĩkĩra-inĩ itũ ya maũndũ Ngai. Reke Jehova tũrongoragie hinya waku, reke Jehova roho waku mũtheru atũtongoragie. Ingĩriganĩrwo nĩ kũhoera ndungata yaku Jehova Ngai, ndungata yaku Reverend Bishop Githire mwathani Ngai wakwa mwike maundu mega mwathani Jehova mutongorie no muririkane mwathani Jehova akiruta wira uyu wothe njeri Ngai awa muthingu koragwo wi hamwe nake mwathani Jehova Ngai mugitagire Ngai mwikage maundu mega mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai wakwa ni ndungata yaku na ngombo ya wira waku Ngai Jehova Ngai ni wamwamurite mwathani na nigetha arugame ithenya-ini mwathani awa muthingu aharaganie wira wa ndamathia mwathani ndamwitiria ugitiri uria umanaga na kuri we ndamuhoera hinya mukiru mwathani uria umanaga na giti giaku kia unene Ngai mwike maundu mega mwathani mutoranirie Ngai mawira-ini make mothe koragwo wi Ngai wake mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndingĩririkanĩrwo nĩ arĩa Jehova mamũteithagia wĩra ũyũ wothe nji mwathani awa mũthingu Pastor Lucy Ngai mũririkanage mwathani mũririkanage hamwe na nyũmba yake Ngai akĩruta wĩra ũyũ Jehova Ngai koragwo wĩ hamwe nake mwathani mũtongoragie tondũ wĩ Ngai ũrĩ hinya Jehova Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa rungu wake mwathani Jehova Ngai mekage maũndũ mega athuri na atumia Jehova Ngai maririkane Jehova no matongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo anake na airĩtu nao maririkane Ngai ona ciana nini mwathani thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ũrĩa twĩtiganĩirie na kũrĩ we Ngai tũrũgamĩte harĩa haku hatheru mwathani Jehova Ngai tũririkane mwathani tũiguĩre tha Ngai witũ honia bũrũri witũ Mũrungu ũrĩ tha Jehova Ngai honia andũ maithori mwathani marĩa menamo thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai ũtũtongorie no twĩke maũndũ ma magegania mwathani Jehova Ngai twĩtiganĩirie na kũrĩ we na hinya waku na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Rekei tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai twambararie Ngai nĩ tondũ nĩ atũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na ndũkaringagĩrĩrio kũgoca Ngai as long as wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũrĩ thibitarĩ na ndũrĩ kaburi-inĩ ũkagocaga Ngai tiga kwĩroragĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ twara mbere yaku nĩgetha tũinũkie irĩithia matu-inĩ na Ngai nĩekũmũrathima na amwĩke wega. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arauge ihumbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ikamemendwo na igai rĩrĩa rĩairwo Zayuni kĩrĩma kĩrĩa mũrĩithĩte ngoro kamũtongoria ĩgetĩkĩrwaga muoyo nake gũthiĩ kũgoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na igai rĩrĩa rĩaigire Zayuni kĩrĩma thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwa kana getha mũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igai rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kũrĩ ciana cia ũthamaki Kanio kwa ngoma ĩkĩana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igai rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa Morutani atĩ roho nĩ aigaga mũno marĩa magoka andũ amwe magatigana.